torenda tucoke ngathĩti ya Standard kidogo haria page 4 nĩ getha tutherie uhoro ũyũ wa Dr. Joyce Wanjiku Ngugi tondũ ngathĩti ĩrauga nĩ Kiambu Deputy Governor nominee no nĩ twatũmĩrwo message nyingĩ mũno ciroiga aca tiguo ona ndatũmĩrwo nginya nĩ Sovinga wa Bibiana HSC ajira atĩrĩrĩ Dr. Joyce Ngugi anominatirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kũrĩra gĩturwa gĩa Gatundu South no nake nĩ ararũgama na kĩama kĩu no ndanajira nĩ gĩtĩkĩrĩko no wererũgama kĩrĩa MCA ndanajira nĩ ha haya ũngĩ wa coka nyandĩkĩra rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo arajireta gotia nyandĩkagĩra rĩtwa nĩ ũndeithagia na ihenya mũno sorry ndona nĩ record Reverend Esrom arajira atĩrĩrĩ Joyce Ngugi is Jubilee flag bearer ndikuonete rĩtwa rĩaku mũndũ gwĩtwo Esrom ngeithĩka mũno na mũndũ ũngĩ wa njĩra ũguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbogua arajira Joyce Ngugi Mbogua ndĩ kĩmwe bossman Mbogua big boss Mbogua big boss rĩ no waregire ngamuona acio nĩ andũ arĩa waring fence ajira atĩrĩrĩ Joyce Ngugi is now the Gatundu South MP Jubilee candidate acio nĩ andũ arĩa wekĩrie rũgiri tũrĩkiana ngathĩti ya acio waugire ndikamona na no wage ni Karanja wa Knoxville ona cio no ndikiri fence acio no ndikiri acio the Karanja wa Knoxville Kauda wa Smallville one Mbogua big Mbogua boss Martin wa Romatilio oyo avocado Mofam one aya arĩa wekĩrie rũgiri atĩ ndikamona Tũthiĩ ngathĩti kwaricio away from the camera no ndurikania arata kwa ingĩ mũno hata nani huyu analima hapa Girigiri Gathogo Gathogo hetagwo tau hao hetagwo Mũrindati one acio othe nĩ wekĩrie rũgiri aca ndiĩkĩrĩte nĩngũmera makũhũrĩre I'll call them individually no kwaria ndĩraria Shabashi rĩ na ngima rĩ nĩ tũcirĩaga mũno by the nĩ hinya kimia gĩthire mu Kenya atarĩte ngima nĩtigwa kana ngano tondũ kimia mũthenya tondũ wa shabashi idathi mugate nĩ tũcirĩaga mũno ngima nayo rĩ nĩ tũrĩa rĩ rĩu tũrerwo atĩ ũhoro wa indo ici Njoroge tũrerwo indo icio nĩ ikuongererwo kĩrĩa mbeca tondũ tene angaitirarĩ mbembe na ngano itirarĩ na VAT na nĩ kuongererwo nĩ gũcokio VAT ya mbembe na ngano tondũ hena ciringi bilioni 50 irabatarania citarĩ ho twathomerwo budget kama uri tutionaga ũritũ wayo andũ megahi nĩ kũhũthahũthia but now the rubber has hit the road rĩu tũrakĩrwo indo ici nĩ kuongererwo no nĩ gũkwario nĩ meciria meho no nĩ gũkwario nĩ tũrerwo nduthi ekuongerwo nake ciringi 1,000 kuri mbeca iria marihaga ya excise duty mutu wa ngima na mutu wa ngano ukuongererwo nake na 16% VAT maya macuba maya bottled harĩ lita ĩmwe mekuongererwo thumuni 60 wa thendi njohi mauso Johi kuma lita ĩmwe nĩ kuongererwo ciringi 10 na cigana na ithatũ ciringi 13 harĩ lita ya njohi lita ya njohi thimagwo nake menya gacohi gaka geko ga 300 ml gaka green kwa nĩ tũthondekaga kĩrĩa lita ĩmwe nĩ ml cigana lita ĩmwe nĩ 1,000 mũcuba ũmwe wa njohi mũnene ũkona kĩ kwa 500 nĩ nuthu no yũngĩ 300 koguo ũyũ mwere ũroga ciringi 7 ũguo tuge no kaĩ tiguo mekuongerera irabu amationgerera ũguo haya nĩ tũke indo cio thaka nĩ tũrethakaria mũno thikũ ici indo cio thaka tũreo nacio nĩ ikuongererwo na ka 5% tene irarĩ 10% cirĩ 15% indo cio thaka o hamwe nginya na mĩgathĩ ũndũ nĩ kũhutia andũ makoragwo na inyuthi na saluni either mongerere kana matige kũheana motungata mamwe ũngĩthiĩ page 7 nĩ gũkorwo na nginya andũ a njohi nĩ metĩtwo Njoroge athondeki a njohi na ndikana nginya anyui ndakora Kenya kũrĩ andũ aingĩ a njohi Kenya Breweries Limited UDV the Scotch Whisky Association Pubs Entertainment and Restaurant Association of Kenya Coca-Cola Beverages Africa Alcohol Beverages Association of Kenya and Kenya Wine Agencies Limited
have also been invited before the Gladys Wanga committee. Tondu committee no nginya icarie mbeca icio gutiri mbeca ciumaga kuri ithuĩ andũ a Kenya. Umenye abunge ri itha metekanie na ukuria ta no nginya gwethwo mbia na ona metekania ri nio mekubea responsibility ya gucaria kuongerera urito wa Kenya kana kuongerera Kenya murigo wa muturire mena guoya tondu ni marona githurano ki hakuhi na mangĩhĩtia mongerere indo ici tubataraga niguo matuhuterie mutu na githurano ki hakuhi ndwe nio koguo tio tugakiuria ciuria abunge no ni meguka kuri ithuĩ haha ni hega hakwĩhocia ni megwĩta andũ maheane maoni mao nigetha mahĩtũkie riu no makauga ni nyinyi mulifanya nini mulipitisha si nyinyi ndio mlisema tuongeze bei ya unga niguo nyinyi mkasema tuongeze bei ya nduthi ko ninge mneithio magacokeria makoiga na ithio twamerire indo icio ikongererwo ha tucoke page 6 page 6 ni hode Kalonzo Musyoka ni arari na igongona kuria Makueni na ni aretite Raila Odinga Raila Odinga ndanathie ndanathie marari kuria kiharo marari kuna mufira Gor Mahia na AFC Leopards ndangirathire tondu riri igua marendaga he gave the event a wide berth because it was prone to be used by Mr. Musyoka's camp to bash him. Tondu Raila ngirathire ku ni angiraugeirwo muno ni andu aria amanyitaga mbaru Kalonzo Musyoka na ni moekaine marada mamuthomera na no mararirie bado ona thege guthie kana ndathie no mararirie tondu Raila ni atuite itua Njoroge gite kia munini wake kirane o Jubilee uyu ni uhoro muthiru na Jubilee irane maritwa meri irane na Sabina Chege irane na Peter Kenneth na nitwa mathuri ma Sabina na Kenneth rucini ruru na tuona uria maikaire na watiganiwe waregania ninge uganu riu Raila ni atuite itua ti Kalonzo aca twero icingi ciretwo political ke endo twero ciretwo hype niguo andikitwo ni political hype no tereke njuri atiriri Kalonzo nake guthinako ne thirikari nene twakirwo thirikari twakirwo Azimio One Kenya Alliance ina andu 26 no na ite cia iria cingihano cia kira ni 22 thirikari Njoroge iri ite nginya cia kamite nere kindu gitwa judiciary nere nginya mabarothi tondu taru tume haha gutware haria uhoro ucio ngwonete ungithiru page 4 kurigana na wiguano uria gutwarwo muthi ni Kenya Kwanza Alliance marauga thirikari ri ikogo ejarie page 4 thirikari Njoroge iko nene tondu taru haha waigua 30% ino iranengerwo Musalia Mudavadi na Wetangula ri ikuhutia executive ehutie judiciary na ehutie parliament ne kuga gitigi yothe giko gikiheano gia thirikari ri wina mundu waku hau koguo Kalonzo ri thirikari ni nene no ne kindu no maraiga atiriri ati agreement ira mani anire ri nere ya deposit ro kuria ri tio no ya ni rona ni maikarite thina makerana na mo kiria giothe kinene githi kuneanu no tiganu But maraiga atiriri gura marauga we have agreed as Kenya Kwanza Alliance that this government will not belong to William Ruto. This government will be for all members of KKA. No kwagirona atiriri maranegena makaiga atiriri ithuĩ maundu mare me haria tutiramenya no woiga ogu haha yo Ruto niwe woiga haya riu Mudavadi na gugatuika atiriri wona Mudavadi maingira ri thirikari ino andu amange kwa thirikari Kenya Kwanza ri umenye ruri rwa Baruya rukaheo 30% of the 22 cabinet slots hari andu 22 ni andu igana 30% ni mugwanja makome andu Baruya haya tuthie judicial appointments akoni majaji hari majaji othe aria mariheagwo mawira 30% yao mariko mari aruri rwa Baruya niguo haya tuthima ambassador ninyona ni ondete wira wa ambassador muno mundu wothe wira wothe uriheana gwa ambassador 30% yao mariko mari aruri rwa Baruya correct niguo handikitwo aya ngiri mari thiini wa UDA aya angi mukagairwo kuringana kiria mukarehe metha-ini tu hamwe mukagairwo thirikari ya Ruto kuringana kiria mugoka nakio uria mugacinda ite no Mudavadi nderitwo ria gacinda no inyuĩ murerwo kiria mugacinda nikio giganani uria mukugairwo kuratuika hindi ya Ruto arari Bungoma araigire atiriri the DP revealed that Kenya Kwanza Alliance will share the government equally among the parties within Lugakiri gwa atiriri kandige kurathi atia thirikari ikagaona kiria kioka page 2 he barabara ino turakire
Nairobi Expressway. Yes. Kuma muthenya wa juma ri muketekirio ko mihũthĩra nigetha tuone uria kukorwo ihana dry test only nigetha riu coke kihingũrwo ndo amena bara no egerete igũrũ Nairobi gũkũ igũrũ na tũrĩagirie kũrũgama kũu bara yo kũhũra mbica andũ nĩ agirie tiguthi gũkũ igũrũ kũrũgama ũhũre mbica ĩno nĩ bara ya ngari kumĩra haha hatige kũthi kahora nĩ mburuguto nduthi nĩ ngirie nduthi ndĩkagere kũu igũrũ tukutuku nĩ ngirie gaka kangĩ ũgetaga atĩa karĩkũ heke hotiga kanduthi kamuthemba ka nduthi gaskuta ona ĩ gaskuta nĩ kagirie gũkũ igũrũ hurubaru gũkũ igũrũ na mugogoteni nikio ritigera kũu no nĩ tondũ ĩno nĩ kĩretwo express nĩ bara ya kumĩra ti atĩ nĩ kũmenwo andũ maramenwo aca ni wĩkũrũ igũrũ nĩ gũthiĩ gũthiĩ kũrũgama nĩ barabara ya kilomita 27 turumo 1 na ĩranyitithania Mũrorongo na Waiyakiwe yanjĩrĩria gwakwa 2020 na nĩ yarĩka mĩaka 2 twarĩkia bara ĩyo nĩguo nĩtijaga hau nĩ hega nĩ njega na nĩ rahingũrwo no ndĩrakĩhingũrwo officially nĩ tũkuona yahingũrwo officially ũrĩa gũthiĩ juma nĩguo tũgeka test dry run ngatinda kũu bara ĩyo tũthiĩ page 10 juma ngatinda kũu page 10 Kamau gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya twĩna thĩna mũingĩ mũno ũgatinda kũu Saturday ngatinda bara ĩyo igũrũ ngĩhũra ngauma Mũrorongo ngoka Waiyakiwe ngauma Waiyakiwe ngacoka Mũrorongo ngauma kũu ngoka ngatinda ũguo akĩrĩ dry run tũreka page 11 tũrerwo ũhoro wa kũrigita mũrimũ wa cancer page 10 na page 11 yes tũrerwo Kenya ngine makoretwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa India tondũ ngĩka mathabu ma gũthondeka mũrimũ wa cancer kana kũ manage gũkũ Kenya nĩ goro na bado ndĩroneka nĩ ũndũ wa ũrĩa tondũ thibitarĩ iria nini nĩ thibitarĩ nini mũno ciĩna motungata ma kũrora mũrimũ wa cancer na makĩria gũthima henya mwĩtagwo PET scan Kamau PET scan na gĩthũngũ-rĩ ĩtagwo positron emission tomography computed tomography PET CT scan nyamũ ĩno Kamau ĩgũthimaga mwĩrĩ waku wothe nĩgetha ũrorwo anga wĩna cancer na ĩkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ macini ũngĩthi kwara raini kũrĩa ũtithite thibitarĩ ya private nĩ ũkũrara hau nĩ ũkua no ũthondekirwo kana no ũrorirwo thutha wa mĩeri 7 rĩu kaingĩ ũkoraga mũndũ akona kaba athiĩte bũrũri-inĩ wa India bũrũri wa India kwĩna raithi na bũrũri wa India kwĩna marigĩtarĩ maingĩ na gũtirĩ ũhoro wa gwetererwo rĩu kona akenya nĩ tũthiaga makĩria ma 10,000 akenya 10,000 nĩ mathiaga bũrũri-inĩ wa India tũkahũthĩra ciringi bilioni 15 o mwaka to India tu nĩ tũthiaga South Africa America Ngeretha Philippines Pakistan Israeli na Jordan igwe ũndũ ũcio ũtũmaga tũtware ciringi bilioni 15 nja wa bũrũri thirikari ĩkĩrehe macini ici rĩ icoke ĩgĩre ndagĩtarĩ ta 20 kana 30 kũrĩa India ĩmarehe gũkũ na ĩmarĩhe kĩgũkũ rĩ ĩgũtwehereria mũrigo wa gũthiaga tondũ mũrimũ wa cancer wĩkuo na nĩ ũhinyĩrĩirie andũ na njĩra nene nĩkĩ gĩthiaga kũrorwo wa mbere ũkoraga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wa kũthondeka mũrimũ ũcio ndarĩ gũkũ nĩrona harĩa page 11 gũtirĩ ndagĩtarĩ expertise that could be unavailable in their country no anyita Kenya gũtirĩ koguo na twarehe macini gũtirĩ experts no nginya experts moke cheaper cost for treatment ũgakora gũkũ ũhoro ũcio wa ũrigitani wĩna goro mũno diversifying treatment ũhoro wa kũgĩa na mũndũ ũngĩ ũragũthondeka to keep their medical issues private kama ũtondũ rĩngĩ wagĩthiĩ thibitarĩ woneka ũkĩthiĩ harĩa hakimo ndũnamenya mũrwaru rĩu koguo ngona thiĩ rũraya haya downside of medical tourism nĩkĩ hĩndĩ wathiĩ na kũu nja nĩ mathĩna marĩkũ mangĩgũkora wa mbere expenses can be costly to some people no ũkorwo na goro risk of getting infectious diseases from countries of visit no ũthiĩ ũrware mũrimũ ũngĩ kũu risk of not getting continued quality care after returning to your country no wathondekerwo kũrĩa menye ũraigagwo wega na marigĩtarĩ nĩ mega woka gũkũ gũtirĩ ona rĩu karwara makĩria tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa ũragũthondekaga na ũrĩa ũraigagwo gũkũ gũtirĩ it can lead to antibiotic resistance ũgakora ndawa iria ũranyua na itirakũhonia traveling by air after surgical procedure could lead to further complications atĩ ũrĩrĩ wathĩnjwo kana hĩndĩ uma na thĩna rĩ ũngĩgũthiĩ na ndege nĩ ũkũrwara makĩria aya tũthiaga rũraya gwĩka atĩa tũthiaga rũraya kũrorwo ngoro nephrology yo nĩ horo wa higo na kĩndũ ta kĩu oncology yo nĩ horo wa cancer general surgery gũthĩnjwo dental surgery magego ha nĩ ha ndagĩtarĩ irũngo mũndũ akauma gũkũ agathiĩ rũraya kũrorwo magego ĩni na gũthĩnjwo magego nĩ tũigua hena kĩndũ kĩngĩ kĩroka kĩretwo privacy
Njoroge wa githĩnji njoe ndege thiĩ Rũraya kũrutwo igego. Ukire mundu athire wikirwo ka elastoplast South Africa ngiguaga gukirwo na ngori ngitorogwo tari joke. Haya Mundu igego rĩndware Rũraya. Haya eni Igego rĩrĩa kamunyo na rĩgaikio na rĩtũme ũthi mũrĩmo nĩ gĩtũmĩte andũ magĩthiĩ kuo. No nĩ kũrĩ rĩngĩ no nĩ gũkĩrĩ surgery ĩngĩ complicated. Ene tũtihanaine. Ndiamini atiriri no kogwe surgery. Ona ke mũhuko rĩ tũtiganaine. Haya hena kĩndũ kĩretwo orthopedic surgery. Nĩ ya mahĩndĩ. Neurological surgery nĩ ya nerves na kinake. Plastic surgery. Plastic surgery nĩ ya gwĩtwara tondũ rĩu kama ũrĩ ndũiganĩire na ũrĩa kĩrĩa iniũrũ rĩa kũrĩa igana ũrĩa hihi ũhana angorĩ mwĩrĩ tuko gwĩ kũndũ gũtaragũkenia ũgathiĩ gũthondekwo nĩ wĩtwa plastic surgery na kũrĩa gũthiagwo mũno nĩ wa gweta cokera rĩngĩ mabũrũri marĩa tũthiaga nĩ tũthiaga rĩrĩ bũrũri wĩtagwo wa India nĩ gũthiagwo mũno nĩ ya Kenya magĩthiĩ gũcaria tungata ũcio wa ũrigitani South Africa America nĩ ngũthiĩ Ngeretha nĩ ũndũ wa igego ikamburu nĩ rĩgũtũma thiĩ Philippines na Philippines kweli kũrĩ mbere gũtũkĩra kweli toko kwĩna expert ya tũraga gwĩthĩ na gũtũkĩra ndũona tũraga expert toko nĩ kũrĩ nĩ ngũthiĩ Pakistan Njoroge kũrorwo Pakistan na India no njĩtĩkie tondũ acio nĩ andũ moĩkaine mũno bũrũri nyendete mũno wa Israeli na Jordan ino kai haha magego na ndigithia no tuĩka tũkĩrĩ mĩhuko tũtiganaine he kaũndũ ngwenda kuongerera ũtanathiĩ rĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa what do you need to do consult with your doctor abe waria na ndagĩtarĩ waku wega ũtaramenya kana kwenda gũthiĩ Rũraya kana gũthiĩ gũthondekwo and travel medicine provider a month before traveling utanaima hothi India abe waranĩria na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgagũthondeka ũgathiĩ gũkora ndagĩtarĩ ũrĩkũ na ũgathiĩ gũthondekerwo kũ get yourself an international travel insurance ũgĩe na kambuni njega muno ya gũkũhe insurance ndĩ ũrathiĩ na mbere ũrathiĩ na ndege plan on what activities to refrain from doing before traveling ni wabe wĩũrie nginya nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gwĩka na ũtarĩkaga tũrĩkie biũ na page 13 harĩ high dependence kwĩna andũ mararũgama bũrũri ũyũ ite cia siasa matarĩ kĩama maretwo independent hena ũmwe ũrarũgama ndikuga nĩkũ na rũri rwake nĩ car wash page 13 rĩu rĩ marauga nĩ mararitũhĩrio ũtũũro nĩ IBC na nĩ aingĩ ta rĩu rĩ ta rĩu gĩtĩ gĩa president kĩna andũ mararũgama andũ 47 ndonire atatũ hwaĩ kĩrĩrĩmbĩ haya magavana aga nĩ igana rĩa mũgwanja andũ independent megũtũma ballot nenehe senator nĩ andũ igana rĩa 51 woman rep nĩ andũ igana rĩa 12 MP nĩ andũ 973 na MCAs nĩ andũ 5,900 independent karatari kaũ gakaraiha no kĩrĩa gĩatũma karaiha mũno nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president rĩu nĩ gũkĩrĩ na rĩrĩ ona ndũ kũrarigana nĩkũ ta rĩu MCA rĩ no kwanyu no korwo ingĩ gwitũ ti ingĩ no gĩa president kĩo kĩratũma kaihũre tondũ guothe no nginya gĩgakorwo akaritũ hatangathĩtie no rĩu rĩ IBC rameria atĩrĩrĩ we independent thiĩ ũndehere ibandĩ cia andũ arĩa maragũ support for governors IEBC expects you as an independent candidate to submit at least 500 signatures, while senators require at least 2,000. Members of parliament to 500 can 5,000 ha. 5,000. Ili tadumari kite 500 down to governor ni nini? Magana matano kiu ni gite kia street manager. Senator edo girigere. MP aredo giri na MC aredo matano. Othie agĩkorwo we independent ũnjũkĩre na ibandĩ cia andũ acio ti kũnjĩra atĩ nĩ maragũ support koguo wona ũgĩũka kwĩrwo nĩ mũndũ arenda kũhũra mbica kĩbandĩ gĩaku ndũkorie kĩratwarwo kũ nĩ gwĩtio gĩtĩtio nĩ IEBC nĩgetha ige wĩ supporter wake atĩ nĩ ũmũcainĩire na ndũkaneane kĩbandĩ gĩaku andũ nĩ marakorwo handũ nĩ andũ ũkerwo atĩrĩ nĩ ngũmũnengera mũndũ matano kana kĩndũ kĩnini bata nĩ ũnyonie kĩbandĩ hũre mbica ciringi 500 ĩni ndingena ona 50 gwĩ kũndũ kwĩ handũ maneirwo 70 mũndũ ũcio nĩ akũne 10,000 mbeca itekũnyihĩra 10,000 akwa arenda kĩrore gĩaku 10,000 mbeca tarĩ thĩ wa ciringi 1,000 nĩgetha ũmũcainĩre Kamau Kang'ethe ndaũcainĩra ũkarũgama MCA thiĩ page ya mũico tũrĩkie ũkũritũha no kũranyitana IBC raugire ũke na ibandĩ wauga wĩna andũ 2,000 maragũ support ĩrĩa ibandĩ ciao ona hindi cia kwa NHIF nĩ kwanyita no rĩngĩ gũkũ ngwĩciria gĩatuĩke ũguo nĩkĩ ambe ũtwĩra nĩkĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ maneanire mbia
nä ihonge cia thirikari nä ibataraga mawakiri ibataraga mawatho ma mawakiri itagwo legal services tarä tuge ona kambuni tano ithuĩ tũtirĩ legal services ona gwa thirikari rũhonge rwa thirikari rũkoragwo na mũndũ ũrĩa mawakiri witũ gũkũ etagwo Jenga Njehia is a good guy. NHIF ndĩakĩrĩhire mũndũ unqualified firm nä ramarĩhire 336 million nĩguo ngathĩti yandĩkĩte atĩ kambuni ĩtarĩ nginyanĩru kambuni ĩtarĩ thuthurie wega ĩgakinyanĩria ikĩro cia wakiri nĩ ĩrarĩhirwo nĩ National Hospital Insurance Fund ciringi milioni 336 rĩu kaya nĩ NHIF ĩthiota-inĩ maĩ nĩ mahiũ kwanja ikinyĩte maĩ mahiũ rĩu nĩho ngwĩciragia twĩke ũguo twethe chairman wa NHIF correct Mheshimiwa Lewis Guyai arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu nĩ twaragia na Muhesh nĩguo oke tũmũrie ciũria kana tiguo nĩguo ithe tohoke wega mũno Mheshimiwa Guyai nĩ ngũgotha tũimĩra wĩra ũke ũtũhe ũhoro wa NHIF nĩ ndĩmĩendete Njoroge nĩ nyendete NHIF na hĩndĩ ĩrĩa nguona maũndũ ta maya nĩ njiguaga ũũru NHIF tondũ nĩ yanaruta thĩna-inĩ nĩ ndĩmĩũĩ na nĩkĩo igua ndakwĩra haha nĩ haturaga andũ aingĩ mũno tondũ NHIF kũrĩa ĩteithĩtie andũ na njĩra mũndũ ona ũgĩta mũndũ ona ũgĩta andũ harambĩ ya medical andũ nĩ maramba gũkũria atĩrĩrĩ wĩna kandi ya NHIF nĩtuge nĩ warehera mũndũ wakamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda mũndeithĩrĩrie ndĩ na mũrwaru thibitarĩ ũkamũria atĩrĩrĩ nĩ arĩ NHIF wakora mũndũ agĩkwĩra ona matirĩ moya NHIF niĩ maita marĩa NHIF yanaruta thĩna-inĩ ona matingĩtarĩka maingĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa kũigua maũndũ ta maya rĩ reke tũthererio nĩ arĩa meitĩ-inĩ nĩ kĩndũ kĩngĩteithia bũrũri mũno na njĩra Mheshimiwa Guyai nĩ tũgũgwetha ũke ũtũhe ndeto ici wega kahora itikae gũkorwo ningĩ nĩ mehemehe nĩguo nderwo atĩ kũrĩa Juja rĩ kwĩna independent candidate wĩna rĩrĩ wĩna nona kĩnyamũ gĩkĩ gĩa fetro bobo bobo ya fetro ĩta kĩrĩa yake ĩta simbo nĩku arenda gũtwĩra atĩ ũcio ndiũĩ tondũ ndigũcio nĩ kũganyua maguta gwake kana ndiũĩ kema nĩ mũkuona maũndũ ndio niyo gĩwena blow dry tondũ ithuothe tũthondekagwo ũngĩona kĩ rĩu ingĩra tũgathiaga gwake atagatucina bure ndiũĩ no nyende kũmenya nĩ tũrĩaria na andũ acio independent nginya tũkamũria sign yaku nĩkĩ na nĩkĩra ũrauga atĩ tondũ kaingĩ rĩ na no wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ rũri rwa kĩama tiruo kuga atĩ nĩkĩo mũkũheo rũri rwa kĩama nĩ rũri o torĩa ciama ikoragwo na rũri no aingĩ ao rĩ aingĩ ao nĩ arĩa marahotirwo mararũga independence kurari ithurano igutira ithurano cia wamũrani kana oria cirekirwo mundu agakohe tigiti ri ageka atia acindwo reke tuge acindwo tutige kugemia ati nĩ kura stana igana acindwo ararũga no nĩ ground irathikera mundu kama nĩ kũyũra irwo akiro yo gacamuni na August ground iyo itaragi shift si watu ni wale ambao walikukataa mchujo ndio utakutana na wao kwa debe August. Sasa hii kama mahali moja support mwenye alikushinda wina tone ya political tone ndio nego ikara nao mundu ni thara thigire tukora mundu gwitwo Mbathagaitho tukirora horo wa gukungwira atumia aciari atumia na tugukorwo na Mbathagaitho ari netongoragia gikundi gitwo muungano wa wajane guku bururi-ini tugikungwira aciari aitu memuoyo ona aria hi magikorwo matitigite tuko tugikungwira aciari aitu ongeithiria mamu muno oka wakang'ethe mam wagaitho wagaitho ngwenda kugeithiria coco wakang'ethe na ningi amugeithio na coco wakang'ethe geithika asante sana tukorwo na wakirire fathi wa gicuke tukiaria uhoro wa Kinangofu na Nyandarua county na ni andu akwa ndiko irigira acha ndokoring fence ndiko Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k